Nĩ matuĩka marĩa matigire aikari aingĩ matarĩ na kũndũ mangĩta mũciĩ. Aya mathamĩirio kuma mĩciĩ yao mwena wa Kĩharũ Murang'a na rĩu no mahoete ũraro kũrĩ andũ a wendi mwega. Aikari acio maugĩte kwĩna thĩna mũnene wa nyũmba na irio kuona ona ciana ciao itirathiĩ thukuru. Rĩu ngaigua ndĩ na ũritũ mũnene mũno nĩ gũkorwo ndĩrakoma na ciana icio rumu ĩmwe, no nĩ ndĩracokia ngatho nĩ acio matũhete ũikaro na nĩ mekĩte wega mũno nĩ gũtũteithia na gũtũnyitĩrĩra. Mahiũ mao marĩa mahonokire mũtino-inĩ ũcio namo marĩ hatĩka-inĩ kuona matirĩ na kũndũ gwa kũrĩithĩrio. Rĩu nĩ mahoete atongoria a kaunti ĩyo na thirikari nene kũmateithĩrĩria gũcokereria mĩtũrĩre yao. Ciana itirona gwa gũkoma ona itanda itiraiganĩra. Rĩu nacio ng'ombe nĩcio ituĩkĩte thĩna ũrĩa mũnene mũno. Ng'ombe icio nĩ citũkuĩire marũni, tũrarĩhaga rũni na mbeca cia iria, na rĩu iria rĩrĩa ng'ombe icio tũratuagĩra rĩu ona itirona gwa gũkara, gwa gũikara kana gwa gũkoma. James Kimani ũrĩa nĩ mũtaaramu wa wenji wa mahiga arauga matuĩka macio na mĩatũka ĩrĩa ĩroneka icũngĩrĩirio nĩ ũingĩ wa maĩ tĩri-inĩ. Tuge mĩatũka ĩyo nĩ ĩronania nĩ maĩ maya ma thĩ, maĩ marĩa mageragĩra thĩ maya twenjaga ithima ũkona nĩ wona kamũtaro kanini ka maĩ maragera ũkauga nĩ wagĩa gĩthima kĩega. Rĩu maĩ mau magera na rungu gũkũ mĩgũnda-inĩ makarĩa na thĩ gũkahoboka. Kimani augĩte matuĩka macio nĩ magwĩcokera kuona andũ amwe makĩte mĩciĩ yao kũrĩa matuĩka manahanĩka mĩaka ya hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.